Akiaria hĩndĩ ĩrĩa arathiĩte gũthũrima waki wa irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Joseph kaunti-inĩ ya Embu, mũikarĩri gĩtĩ wa ũramati wa kĩgĩna kĩa NGCDF bũrũri-inĩ John Olango erĩte mũingĩ ndũkagĩe na wagagu kuona kĩgĩna gĩkĩ gũtirĩ kũndũ kĩrathiĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma kĩeherio. Parliament has now taken steps to have a bill that is going to entrench CDF in the constitution. Once that is done, then there would be any court cases against the CDF that can succeed. Ũũ nĩ thutha wa mũnene wa watho na Mbũndi ya ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ gũcokia cira riko gũtetia itua rĩa hau kabere rĩa igoti rĩnene rĩrĩa rĩaugĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ ti gĩtĩkĩrĩku kĩwatho. And that bill which I think now Parliament is going to start public participation, it has got the support of nearly 90% of the MPs. And we expect that NCDF is going to be entrenched in the constitution. So with that, I can tell you confidently that CDF is here to stay. Hakĩrĩ ũguo, Olango augĩte nĩ mararĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩaramatwo na kĩahũthĩka na njĩra ĩrĩ na ũtheri hatarĩ ciringi ona ĩmwe ĩranangĩka. As you know, our economy is not doing as well as it used to. So revenue collection has gone down. When revenue collection goes down, then the little that is collected has got to be shared in terms of priority. Agĩkindĩra ũhoro ũyũ, Raphael Gari, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa Manyata, augĩte kũhetũkĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ magũrĩte mũgũnda na magaka irathi 6 thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Joseph. We are also doing, we are purchasing mobile laboratories for about 60 schools in Manyata constituency. That is for the JSS. Icigo-inĩ nyingĩ, kĩgĩna kĩa NGCDF gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka gwaka mathukuru, kambĩ cia cibũ na nini ao, ona ũheani wa basarĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.